Sam Kinozea. I'm telling you. No iga muthie na ruya gwatagirira ki. Mareru. Athiyo ndutanganya. Na ni uria me matenderu. Amira mirukaga. Erio no ngehute igale kurereirwo nimo. Ninge mundu muhutu igatiriri. Ari mundu atangita ki. Nyina. Ari mundu atangita maito. Yes. Horo wa Sakaja ngarorehire thina. Ngarorehire thina. Ati naregire thukuru. We kuria raugite kuria kuretwo TUM University kuria raugite nikuo degree yake arutire oneire acio ne maraugire watuika atiriri Sakaja ndari na kindu gigwitwo ri degree yo yothe ya kuma ku ya revoke koguo yaga gwitikirika ndari na mbica cia ngiria cia graduation na ngauni acha na utie mundu rira yumiria kauga mathoma nake acha Ola mundu nyonire ndona na ni kaundu kega kale covid ndwe niguo ngiarigirie degree yake yes no wira wako wari wa kuingira na gukirimani manyuage njohi anyitagwo ni borithi na ku Nairobi arecire gwathwo ni ndonyi gwathwo ni maratathi Adrere nani kana linge ikono ole o mero wa boy o dare arotikire heo kakawira ni thirikari akati kawira kale kwa heto ga thirikari Sakaja kwenda ni digiri Sakaja thiria igoti ya kwetiri mutumia ucio ndakaheo giti ni atie kweo na ni digiri kumbe mundu na yele ari mundu abiki adie kwa kwaragiria ndo kamera atiriri mimi niko na madigiri mingi sana ndatiriri undu uria wapatari no ku prove Tariu Nyabaneli Nyabane nona ni arakirire ona ndanaria ringi Nyabane arigire kwa mundu gwitwara na menye mundu arahire muhoro cio ni wanjigi gukinya ku gwike mundu gwitwara egukinya gwi Sebukati akinya gwi Sebukati ri akere Sebukati ri ure ni o niguo hana ni hana o na digiri yakwa karike mweri wa kenda niguo Sebukati akamwira atiriri riu mamanya mwandehere riu maya maku ati ni urate guthoma urathoma no na igerio imwe ni ugwite we Ithio tutirauga ati we othio geke digiri turauga we uture ukorwo wikite rehe digiri yes wanyita agithie kuma ri ahura murango ningi akigutha agicoka eje Bukati oka atiriri Nyabane na ithe tomenya mutama ararehire Bukati agwatiriri ati rorai deha marorari magono na Nyabane agwita gukira uria Bukati agwita gukira wajigi wanyita makihurira mundu gwitwo ria wa ucio mung'are Nyabane makimwira riu weri uguo turakuhitukitie ri ni wagwa ukogera maratathi maku ni wagwa ona ndaririe agirire ki ri Miageria mundu gwitwo Sakaja arauga ati akari Nairobi University athomaga ri riu kwina maundu maingi muno mararega kuringana niguo wanyita kwina maundu maingi muno mararega gwikaja kuringana no university ndirauga wega atiri ya Nairobi ari guku no ndarikirie amenya njohi classmate wake omoraririe augire ni kiaritoha anyita na riu ona njugi atiriri ona mundu ingiuga kana ona Jubilee ni agwo kuburemwa haha ni Jubilee kana ni TNA ni agwo kuburemwa muno haha tondu andu ucio nio maheire mwana ucio giti no anyita mwana munini atarikitie thukuru no anyita makimuhe giti kuma hau riu nake ri akiuria atiri aiko we na mbia ni ciake githomo ni giake atura na gukirimani na hiki andu athome kanini kega araugire atiriri nie ni ndamonaga twathomaga nake no gwakinya hingo ya Kibaki ya campaign cia Kibaki ri yakeheo wira wa campaign kibinjana na Kibaki agitigira thukuru nie ngithoma graduate ngirikia wenda graduate re na graduate re riu ri la thomia la mego na university ri maramuria we kuja rudi we kwanza ukuja balizi sasa somo ukoregie thukuru ni athia regie thukuru ni atutigithie nake ni athia karegie thukuru twathiriri uria katibere oria ri ni urumirirwo okurera igambe akaregie thukuru tondu iyo ni undu wandikanirwo hau na tukaiguithaniria twita Kenya ri wa iguru we nayo ndiguo mundu gwitwo ri nayo
Nyorwe nayo uyu wa Kiambu mundu gwitwo ria kabogo yake ni ya Punjab namiririkana yarehete kisungumukuti kidogo no ni acokire kigithie thuru baigire atiriri ndui kabogo ni igire akiuga atiriri nie ni mandari Punjab nake mundu gwitwo aititwo akiuga atiriri na nie ndari kugira meithikiri kou ndi meithikiri thondekagirwo kou Iwege gwire Kenya mundu aguaga akaigua ruo ugatiga maundu maya turona ona ndiona kira kigituma mundu aite ari Kenya riri tarora ginya Joho ni arathomire ararikia Mike Sonko ena degree Mike Sonko ena ICD ni athomeire haria St Paul ithe tiguo uyu mwana kena niguo munini ri arenda ati gutwike ati ni athomire na akigia degree niwona tigo gori kuratwika ati ni undu wa guthie na mbere kuigirira ati ni ahetwo degree ni timu niguo riu no ikio theini no athitangwo no hoke gukinyeria miaka 3 ni ona gwetha murathe David ni kiri wakiria kuhenia ndi muthitange ari ni thitange Sakaja alikuwa henia bururi atwenia niki gitiigare ta ithui ora ito ngira gite kia gavana wa Nairobi ukena gite kia oko ndu amenya ndu renda gite kia gavana ari coka thukuru thio thome ugie degree oko ndu rigitie wike atia urikie na let me tell you one thing guthoma ti kwate kungituma ati utwike atia ngaki no haria haretio githomo ri wegerera raini ya githomo iri erende kiria kirendeka nwanyita tikuga ati wina experience we taru ati ukiuga ati taru urenda wira wa peta wa dereva ri mundu athiaga petani ugathomithio ukaima ku we competent driver nigetha wathie wetio tuonie marua maku tuonie license yaku no tikuga ati nie baba ngorire ngari kuma demoni kugunduraga ndwarithagia ati nduraga ndwarithagia orio iko license ni license kira kina ndena experience ndire kira bwato ikirimani handu athome athia kirimani nai handu athome iwale thina guku agitugia na ndaramenya ngoro-ini yake yani Wabukati gutiro Chabukati gutiro ndungiareka thiko ici ciothe o muthenya tribunal ni mundu asakaja ni atutithie riu nake ni akaje nyamu yo anyita acoke thukuru arikie awira gite ka MCA gugitire ta digiri student na awira gite ka MCA gugitire ta digiri no ngira digiri ri ni ake atia ni arutha iratathi riake ona nie ena digiti kugaga ati kuheana ng'ano na kagwire andu a Kenya ni ahiu ararutite nyamu ingi yake ira onanagia ati ara graduate nao maramithie thuru reke ngwire marona niwe wekirire mararira magnifying glass marona muiretu wa graduate tariga wa graduate nake kothira mwekirire ti wa graduate no anyita riu magekira no ya Rivaroli na no ya Sakaja ino yake ya Chabukati ya graduation iyo gukoneka ithire kaja itiratwarana actual science ni ndu actual science ni horo uyu wa miako te miako ni na miako riu ri gwaka ni kwa urakigira degree yake agire okabiro ede okabiro odu kama engineer haiga turare nyamu yo by the way eta gondoi actual science ni waraiga ekite ngegwe ka ni kindu kiritu ka ni kindu kihudu ni kiritu giko gikiritu ka ni kiorire horo ma structures ka ni kiorire kana ni akogwa ni marege ngwire bururi uyu ri bururi uguo mwenye ni comedy Sakaja aratuma turiganirwo nginya maguta ni mahaicu uthie kindu ithio riu tureririkanira tondu riu ri Sakaja nake tutindikire gututindika na ni aregire na nyamu ino endetwo digiri koguo ni onandie nyamu yake gutiri mundu uramuria ni ndironire igathe ekira yake nginya hindi ya graduation arekira yake uyu mwana witu ri ona he mundu raugire atiriri ngwiciria nikio nginya tene tuonaga riri andu ni metagwo gicagi kigima moke nginya graduation ceremony yaku gutirangiragite mundu umwe mahuritwo mbica nake ndizo aranjira actual science ri ati ni ya insurance ndio kana aranyithithania kiugo kiu na kiria actual science kia kwira kiria yo horo wa riri application of mathematical statistical mathematical application of mathematical, statistical, probabilistic, and financial theories to solve real business problems.
kogo nä kä ndå ona twä kaga biacara yaku rä nä rathiä thä å karora nä kä kä ratå mathiä thä akamenya nä aruti wä ra marakå ia ä yo nä mabuta raithi probabilistic the application of mathematics. It is the profession. Mathematical. Profession concerned with the application of mathematical, statistical, probabilistic, and the financial theories to solve real business problems. Niguo. Ndio ndo kuga. Ndio kwa edito. Au atire kindu kirito. Atiriri. Taruo kejera biacara yaku ndira gwari. Onjoria urecia githina ni uriku. Ukejera biacara yaku ndira tonda igwa ati ni gwikira mathabu biacara iniri. Na kuiga statistics. Na kuiga statistics. Ukamenya wandikite andu aigana. Na maundu maria mangituika no moke thutha ucio. Ati kuma wandika ng'ania ri. Kaji buru ndirathie wega. Ukabuta mundu ucio au mathabu meha. Ocio ndo ndweka ko nginya ni mundu gukora witu twendagiria gatukare aitu au cia gikaga ni getha akamenya atiriri ni maguta mahota kuongererwo koguo akamenya maguta mangiongererwo ri ni getha athie na mbere gukorwo ndi biacara-ini ri bataire gwika atia riu geka mathabu maku kumagia hau ni sawa neke digiri mundu ucio ni acoke ukorwo ni aramenya uria ni aramenya. He knows. Ni oi ngoro yake ni oi. Nongera hura baru ino. Na ucio no mundu ramugire mutingo ni amenya ada graduate. Na amenya mundu oi pio akamenya we. Mauya thi turenda ya wavinya. Arake ni ambiriria kuruta mbica ciake. Arona ni en graduation gown. Yes. Riu ni coke ambikire riu hau. Coke riu akiruta maratathi nigetha na kuokure ndwe nacio kindu gitagwo records itihenanagia. Riu aikorwo renda giti ta riu ri okorwo na menya nduri na digiri ri etha giti kiria gitarenda digiri. Yes. Tagikia MCA. Gitikia MCA. Ona MP gitikoragwo. Gitinda na maundu maingi. Gikia gavana ri. Tigana nakio. Ona gikia umanire gititindanagirwo. Na hena gitumi kiria kiratuma uigue gukirwo no nginya ukorwo na degree. Exactly. Yes. There is a reason. Yes. Riu Sakaja ri. Ona kwa tukari ona kiria ngikana wathitangwo. Ona ni ndaiga ni gwetha murathe tuthitange mundu ucio tondu ariri. Andu othe wakiri mwega. Wakiri mwega. Yes. Abro machua. Abro machua dawa ya migunda. Na divorce. Ogoni kule tu igwa akiaririria macio guku. Wangaria munoro. Ngwana ngiri mwega. Thitange mwana kio utinda agitugia guku. Na ngora cokire kwa tuika ati ndari na miaka 34. Ona nginya ritwa ndoni nginya ningi ritwa ni ararega akauga nginya ritwa tiri yake ri. Tuikire ndari na miaka 34. Ni mukurakuru na niguo hendetie ciana citu guku. Agitumuka tuona ke uria turi yakuru na gutiri kindu turi nakio. Atuikire tu miaka iyo. Atuikire andu mamwikite analysis muno uria kwagiriire. Riu ni atigire na maundu maingi. Na thie uthinda agitwira ciathire cia ikurukire. Kiria ithuĩ turenda ri. Okorwo gatiba niguo yugite ri. Ni arehe digiri akorwo nayo. Okorwo ndari nayo ni eherere. Okorwo digiri yake ni ya corruption na oka Nairobi atuike gavana through corruption. Mwenyewe ri. Corruption ingigithira atia Nairobi. Ingithira. Atigithia ona akere tondu wa riri. Chebukati ni atigire na maundu maingi. Ni amwire tu wethi utia utinda ukirehe ng'ano. Ng'ano metha-ini. Thiuke na digiri. Uhoro thire. It's as simple as that. Nitariri nituthindite guku gitwira ni uri mutumia. Uri mutumia. Ati ndenda go proof ni ndi mutumia. Ndenda go proof ni ndi mutumia. Yes. Uri. Ucakiri undu muhuthu muno. Ko proof ni uri mutumia. Yes. Na ko proof ni uri digiri ri. Is equally simple. Yes. Yeah. Ona nginya digiri ni ona ni raithi tondu no guthii ugiuke nayo. Mana. Ngari Uganda. Mundu ucio no akiremwo ni guthii Uganda ona muthenya ona ngingira ndege tha ici auge hwaini haha. Ambite akera Churchill ahenirie Churchill atekite actual science. Na agaikaririo giti. Ahendanie.